gakugaithia na gakunyita ogeni mwirori wa sheshenia ya mahiga matatu ni kahinda kangike gatwacoka gucema thiini wa mitambo ino wendete muno no gatia ya Drison CV thiini wa tafare ya Rungaria Mithiire na thiini wa tafare no ndikorogo ndiikani amu ni ngorogo na Reverend Kamau wa Victoria's Road Seekers Ministries ni nani getonya brawa kariukiririkana na ndumire ndumiriri nguhe kugera igire igire ithatu ithatu kibugu na thiini wa Facebook ni Drison CV kana thiini wa Twitter ni @Drison_TV reka gunyita ogeni na ngorogo nginyita mutungatiri tumuthenya wo muthi ugeni thini wa mitambo itu karibu sana mutungatiri mwatha ni arogosha amen thank you muno ni gukinya ngakena muno na ngira ngai amukire ngumuno ugoci amen ri ngwenda nguhe kanyaga kana yokorwo ukira mwiroreri umwelcome amen mwiroreri na mutithikiriria ni damu gaithia muno thini wa ritwa ria mwatha ni Jesu Kristo ni honokete Jesu ni mwatha na ni muhonokia wa ngoro yako ngamunyita ugeni-ini ugeni thiini wa mitambo ino ya Drison TV ngai amurathime muthenya wa umuthi nyambura turenda kumenya rwimbo ruria tuinaga na rwimbo ruria ngai angienda tuine tukumenya nyimbo igiri no muhaka gwaku kwi rwimbo ruinagwo aya atumia rika riaku kwi rwimbo mainaga rwimbo ta ruriku Nikore Jehovah he rwibwendaga tuine. Sawa ni tuthome thiini wa Isaiah. Nyitanire na hamwe na ithuĩ na tuhingũre thiini wa Isaiah 26 na muraini wa mbere. Muraini wa mbere. Isaiah 26. Yes. Na muraini wa mbere. Eh. Atirere muthenya ucio rwimbo ruru niruo rukainwo bururi wa Juda. Muthenya ucio ri ruru rwimbo niruo rukainwo bururi wa Juda. Yes. O eh twe na itora ri hinya nake Jehova niaga tu ati kuhonokania gwake gutuike thingo ciario na thirigo ciario cia hinya. Amen. Tacokera hau rigi thiini wa Isaiah 26 muraini wa mbere ituguo atirere muthenya ucio rwimbo ruru niruo rukainwo bururi wa Juda uu twe na itora ri hinya nake Jehova niaga tu ati kuhonokania gwake gutuike thingo ciario na thirigo ciario cia hinya. Amen. Ngeguthomera muraini uke nondu gutinda ugithii ho muthikiriria ni athii ho thiini wa ibuku ria Zakaria 1 mwari wa 18 ngicoka ngiona hĩa 4 na ngĩaranĩria na mũraika ngĩmũria atĩrĩ hĩa ici nĩ ciake nake akĩnjokeria akĩnjĩra atĩrĩ ici nĩcio hĩa iria inya ciagayanirie Juda cikĩgiria mũndũ agatira mũtwe wake akehanda ngĩcoka ngĩona aturiana ngĩũria nao aturi aya rĩ nĩ akĩ ngĩrwo aya nĩo aturi arĩa moka gũciharagania gũciunanga gũcinina nĩgetha na gũcinina hinya nĩgetha Juda ĩkarũga Juda rĩ rĩarĩ itũũra rĩa Jehova Ngai nĩarĩendete Juda rĩ warĩ kũrĩa Ngai agocagĩra no Juda nĩmakorirwo makĩina rwĩmbo rũtiganĩte nĩmatiganĩirio nĩ Jehova rwĩmbo rũtiganĩte nĩmatiganĩirio nĩmagĩte thayũ rwĩmbo nĩ ta mataratwarana na Ngai no thĩinĩ wa Isaiah 26 Bibiria ĩkoiga atĩrĩrĩ kwanja ĩrĩa ĩthiga ĩrĩa gĩkũũ kĩrĩa original gĩkoiga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ ta rĩu ngĩthikĩrĩria yakwa muthenya ũcio wakinya nĩ kũrĩ muthenya ũkinyaga nyambura andũ makacenjia rwĩmbo rũrĩa maraina reke ngwe example thĩinĩ wa Bibiria nĩ kũrĩ mũtumia wetagwo mũtumia ũrĩa woiraga na ndĩmũnyitithania na mũtumia ũngĩ warĩ mũsamaria ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Johana 4 kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ arĩ na athuri atano ũrĩa wa Samaria matũngana na Jesu rĩ Jesu ithima-inĩ rĩ Jesu akĩmwĩra atĩ ndũkehe maĩ akĩmwĩra no Asamaria rwĩmbo rũrĩa mainaga
tiro ihuwe tu ina tiro tu ya Jakobo na ni ndi tona Ayahudi na Samaria manyitane manyuaneire jisoke mwira tiri ungimenya uri urakuhoya ungimwira akuhe amu mai maria heyanaga mudu the wanyua dari hede agashoka kunyoka riki in fact jiso igiria tiri uri onyuaga mai maria ni heyanaga ri Rene wada yake ni arigiaga na githima kia maime mwe. Rwibo ruria winaga. Ni rwibo ruriko muinaga. Mutumio wairaga ainita rwibo rwa dwari miaka 12. Akaina rwibo rwa dwari. Mudwari ni gokania na thina ikanina indo ciake cio. Nero ibota ruria mundu ringi inaga murimo wakwa murimo wakwa thina wakwa mathina maria twanyitire ciana ciakwa gutire wandikagwo wira kwiri ibo winaga no ngai akimero muthenya ucio wakinya ruibo ruru ni ruru kaini no nyende thoto uthiria ruibo ruru ni ruriko thoto nya huthi oga ukirikanio ruibo ruru ru ni ruo ruibo tuna itura rehinya tuna riu kirikanio kiuga atiriri Jehovah ri ne jo tuna itura rihinya gathome tuthome giki tuna itura rihinya nituthie kigo kiki Jehovah ni agatu ati kuhonokania gwake Jehovah ri ni atwite kuhonokania gwake so kone koinari tuna itura rihinya tokito ni kai pasta gani urutungete no ni gukwende akwira bi ni Jehovah waiga twakinya muthenyo ucio wakigiria ginya rithe muhau no ni gukwende ndi akwira we ri nu kuinora ina na ni gathondeka rwibo tuthie mbere haya okay tucoke ha tu na itura ri hinya na ke Jehovah ni agatu ati kuhonokania gwake gutwike thingo ciario na thirigo ciario amen tu na itura ri hinya riake ni Jehovah Jomani atuite kuhono kania gwake utuike ruirigo rwitu mwena wana vile Murorari wa shesheni ya mahiga matatu hari undu ngwenda kuga ni ati pastor kana reverend Kamau tomuhunjia ni ndarekia kumenya muthenya wa umuthi no muini na rwimbo rureke tumuteithiriria akorwo akiingira studio sawa sawa no rwimbo ruru ri ati Jehovah ni atuite tuitura ri hinya Ikukia Jehovah, Jehovah, tu itura rihinya. Ari na rithe witu ndiramakania rwimbo ruria muraina. No muine rungi. Jehovah akimera, Juda thikiririai. Murakoretwo mwaina ni mwaharaganire. Kwa nyoko ti urumurugama, ni mwathirire. Muna thina, muna mirimo. Ni ruriko we muthikiriria na mwiroreri. Urerorera umuthi. Ni ruriko kuinite. Wai kana urainite ruci. Ni ruriko ati ndoke na kana urainite ira. Jehovah no atume. Muturire-ini waku wine ruru bururu twina itura rihinya ithwe ni itura rihinya riake ni Jehovah Jehovah ni atwite atiri uhonokanio wake utwike ruirigo ruito rwananja na rwanathi ruhane oguri ukaya we ukagweta kindu kimwe kana ukagwetaga uhonokanio wa Jehovah mwena wananja na wanathi Uhonokanio wa Jehovah mwena wanaja na wanathini. Mushie waku. Uhonokanio wa Jehovah mwena wanaja na wanathini. Muthuri waku. Uhonokanio wa Jehovah mwena wanaja na wanathini. Kihiko inegi yaku. Uhonokanio wa Jehovah mwena wanaja na wanathini. Ari na arithe witu. Ruru ruwani ruiboru ria tuagiri ile kuina. Gaya kimera ile muraina. Tigai kuina. Mutumio yuo iraga. Aine teru wa mduwari. Miaka 12. Muthuri watu ragithi mainegi ya 80 years. Nadari naritwa. No atuikewe kana atuike ni. Nwe mwile tuduru wahika, nwe mwanake duru wahika niya, miakane dhile nekiria that age, reke ite mwile. Nekuri gayo kaga, agato matu ineru iboruru, ruiboru rainu atire, tusha okerele. Ruiboru rainu oo, tuwe na itura rehinya, na ke Jehovah ni aga atu ati kuhonoka ni aga wake, utuweke dhigo shiario na dhigo shiario shiahinya. Amen, nekendu mudhomene vashwa niwege, yage kuyo. Jehovah ni atuite atire, tuitura rehinya. Kiuniko kiuwa kia bere. Wakeri, uhonoka niyo wa Jehovah li, niyo tuwekete ruirigo ruito mwena wanaja na wanathini. Nika tuwa neno ligi, shokere yaku. Ruiboruru, anitirate ngila. Ruiboruru, asa. Atirere, muthenyo osho ruiboruru niruwa rukainu wa furuli wa juda. Ruiboruru niruwa mukaina. Kaimu tangeru inariu. Yes. Tuwe na itura rehinya.
Amen. Jehovah ri ni atutwite itura ri hinya twikaya ndwa hinya thini wa ritwa ria Jesu. Nake Jehovah ni agatua ati kuhonokania gwake. Kuhonokania kwa Jehovah. Gutwike thigo ciario na jirigo ciario cia hinya. Amen. Gutwike thigo ciario na jirigo. Mutugateri reke tobe turikirie hanini wabyo kudegirathima ya maintu gucokereria kahinda gatari haraya athengi muno mwiriri wa sesheni ya mahiga matureke tobe turikirie hanini nitugucokereria kahinda gatari haraya ndugathi haraya.